Shona Bisafi Herbicide kuma Kenagro Suppliers Limited. Good, thank you muno twiri araine ne twacoka thutha wa kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji. Thank you muno mwiroreri witu haria hothe uri magatheti mangene rucio Ngai atukinyeria ni hinda riega ria ndereti na uyu ni memerekia murihire turaria uhoro wa thuguri ya migunda na thini wa studio Kamau wa Kang'ethe mena Wambui wa Mwangi niwe CEO kana murugamiriri munene wa kambuni igwitwo Golden Dreams London Properties Limited na tiageni muno mucio uyu ni mokangite magitwenderia ng'undu na hinda ria riega ria kugura ni riri riu kuhana oguo tondu ni ukumenya hindi ya gwakwa na thina to yuringi gwakorwo kuhana atia na ugwibanga atia na ubatie gwaka na njira ihana atia. Ungikorwo na kiuria kana mawoni ni cioke namba itu SMS ni 22488. Wambui wa Mwangi geitheka rucini na karibu sana Inoro rucini. Ndi mwega muno mundu gitoka Kamau wa Kang'ethe Neguo gateka muno na ngacokeria Ngai ngatho ni kunyita ugeni guku kwa Royal Media mucie wa tuginotana wa Inoro TV na gateka muno unjitekerie ngeithie mwiroreri wa Inoro TV o hamwe na muigithia wa kambuni ya Golden Dreams London Properties Limited ndimonyiti ugeni guku kwa Golden Dreams kuria tugaga this is your home and it is your comfort ni tondu kiria tumwiragira nikio tumunengagiriria twamwirira ni mugunda twamwirira ni title deed niyo tumunengagiriria na kwa Golden Dreams tugaga title deed is our DNA na ni twitiyagira horo ucio muno. Yes, good. Ndika migunda yanyu ni miarahu asha na uria muoka ni mukorana na muaraho uria tuoka ri tutinakorana na muaraho ona migunda ria turenderia customer aitu ti miarahu na nikio twi haha muthenya wa umuthi tukimera ati riri nirio ihinda riega ria kuigithia riri nirio ihinda ria mundu agire gukorwo akigura mugunda nigetha ukamenya ni horagura hihi ku uragura ni kuraraha mai hihi ku uragura drainage system ihana atia na mundu gwitwo Kamau tugakorwo twina kieha muno kuona maundu maria marahanika kwa ihinda riri ni twa andu ingi makigura migunda matiamenyaga ni kumaragura ni tuonete maundu maria mahanikite miaraho eri erikuo miyoro eri erikuo andu aria makuite tugakorwo tukira family icio pole na tugakihoya Ngai ona akiangigikorwo ni tukimurakarĩtie agituike wa guturekera ni tondu maundu maya ni marathi uguo magathuka muno makiria no ni tugaga atiriri guthukaga gukiagiraga guthukaga gukiagiraga na ni twino gukwagira turahoyaga mbura ihinda tarari kunene ni yoka yakira no tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu no kirathimo neguo na ndoragio kiuria Ngai akagoria kuona kwagiriire twi mweri mweru wetano neguo bathe ngoria ri Wambui wa Mwangi mweri ukianjia ri we matua we utuaga maige muno no muno makirie ni matua maria ngoragwo ngitua ni gutigirira ati ndita muigithia tondu wira wako munene ni guteithiriria a Kenya thini wa bururi wa Kenya ona nja wa bururi kumenderia handu mundu ariugaga ni hake Kamau ni ndimeraga kindu kia mundu wina kio ni kiega gukira kindu kianyu kana kindu kiene ni tondu ni witiaga wina kio uguo o mweri ukiambiriria ngoragwo ndina target ya kuga ati ni ndirenda gugikinya muisho wa mweri ngakorwo hotete kwenderia andu mugunda handu mundu ariugaga ni hake na makiria macio ngakorwo ndimanengereirie kindu gitagwo title deed ni tondu mundu othe athia kugura mugunda ena kirigiriro ati title deed it is a must neguo thengi taru hande na mundu na menya mweri ucio wathira wena niguo rari wa muico wa sako gukorwo igicemania na ikiheana dividend riu ndina mundu uraheirwo ka dividend kega muno no ndari agura mugunda ni ria mbere areciria riu ri ni nguthikiriria Kamau na Wambui wa Mwangi mathomithie mbeca ici ngweka atia nacio ndire ndagura mugunda no ni ndirenda kugura mugunda ndire ndagura kia no ndirenda kugura kia tondu na tubeca ndiraheirwo ukumutaranjia nako ni wega muno mundu gwitoka Kamau ni undu wa kiuria kiu na kiu ni kiuria kiega tukorwo tukiariria ucio uraheirwo handu araheirwo kamumu ka mbeca oguo kana ucio wi kiama-ini na niendaga kuigithia akagia na guoya wa mbere andu aingi mundu gwitoka Kamau ri makoragwo na guoya muno wa kuigithia na ni twi ni undu wa maundu maria manahanika he mundu wanageria kuigithia hau kabere agate mbeca ciake na twambe tumwire pole tondu ti ithue twagitumire ate mbeca ciake no he kindu kimwe andu matari mamenya riria uragura mugunda
na nĩngwenda ndĩmere atiriri kugura mugunda ti kugura mugate nduka-inĩ ni process na nĩ yendaga kĩndũ gĩtagwo wetereri ũkahũthĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ũgatigĩrĩra atĩ hatirĩ ikinya wate nĩ wegwatĩra mugunda na nĩ wagĩa title deed ndĩ haha ta kambuni ya Golden Dreams ĩrĩa tũkoragĩrwo kũrĩa mwena wa Ruiru town BD House gorofa ya gatatu na namba itũ ya thimũ ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ nĩ 0718004455 oya namba ĩyo ũkorwo ũgĩtũhũrĩra kwa ihinda rĩrĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na arĩa tũkĩrutithanagia wĩra nao nĩ magũkorwo magĩgũtwarithia na mbere magũtarĩrie kũrĩa twĩna project tũcoke hahe kĩũria gĩkĩ kama wanjũria atĩ he mũndũ wĩ hau ũtarĩ wagũra mũgũnda rĩngĩ no nĩ eriragĩria kũgũra tondũ ndoiga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtendete kũgĩa na kĩndũ gĩake gũtirĩ mũndũ ũtendete kũgĩa na handũ hake no rĩu rĩ guoya ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ rĩrĩ ngũthi kũgũra mũgũnda mbeca ciakwa ciũre ndirenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ciothe ũrathi kũgũra mũgũnda tamba ũmenye ũragũra mũgũnda na twĩ haha ta kambuni ya Golden Dreams tamba ũmenye kana kambuni ĩno ya Golden Dreams rĩ is it a registered company no kũmenya ũguo atĩa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩtagwo e-citizen gũtirĩ mũndũ ũtarĩ account ya e-citizen ũngĩingĩra kũrĩa rĩ no ũingĩre thĩinĩ wa registry ya mĩgũnda ũthiĩ ũrore atĩrĩrĩ hihi kambuni ya Golden Dreams nĩ registered kambuni ya Golden Dreams nĩ registered na nĩ hetũkĩtio nĩ thirikari gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo ĩkĩgũra mĩgũnda na kwendia tũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 4 nĩ hĩndĩ tũraingĩrire mwaka wa 4 na thĩinĩ wa mĩaka ĩno 4 tũkoretwo kuo harĩ mwena wa matu twendetie project 17 15 nĩ tũnenganĩrĩirie title deed na no nyende mũndũ wĩ haha ũigithĩtie na ithuĩ ona akorwo akĩruta wĩira atwĩre hihi kana twĩna thirĩ wake no project igĩrĩ tu tũtigĩtie na ica ikuhĩ kaba nĩ tũgũcokora haha tũmere atĩrĩrĩ title deed cianyu twamwĩrire nĩcio ici haha ũguo tamba ũmenye kambuni ĩrĩa ũraigithia nayo wa kerĩ wamenya kambuni ĩno ũraigithia nayo kana nĩ registered rĩ tamenya ene nĩa he bata ũmenye nĩa ũratwarĩra mbeca ciaku tondũ ndũngĩgĩũkĩra oro ũguo Kamau no aigua kwĩna kambuni ya Golden Dreams wamĩona online kana waigua yanĩrĩrwo handũ we ũtue itua tu ũrenda gũthi kũigithia oro ũguo menya ene nĩa na no wega ũkamenya ene nĩa na njĩra ĩrĩkũ thiĩ ũmenye wabici yao ĩkũ ndauga twĩ kũrĩa Ruiru town BD House gorofa ya gatatu ũka kũu wabici thĩinĩ wa Golden Dreams kwĩna CEO na nĩkĩo ndĩ haha kwĩna director na kwĩna chairman wona woka kũrĩa wabici ũngĩenda kũmuona rĩ tũkoragwo wabici hĩndĩ ciothe tondũ gũtirĩ ũndũ tũrehitha na no ũmoimĩrĩre na no wega ĩmekũ wabici mũndũ atahũrĩte thimũ woe tu ngari wĩtware nginya Ruiru ũmoimĩrĩre kũrĩa BD House wone kana nĩ ũkũmakora nĩguo wamaga rĩ ũkĩmenya ti ama no wamakora rĩ ũmenye nĩ ama ũcoke ningĩ okĩothie na okĩothie ũrĩa ũramakora nĩguo ũthiĩ ũmetĩkĩtie na no wega mũndũ akinya kũrĩa Kamau rĩ akarora kana wabici ũrĩa wamĩkora rĩ andũ aya mũthenya wa ũmũthĩ no makorwo haha rũciũ mathame one ĩna riri nĩ wega ũmenye kaũndũ ta kau tondũ no ũgĩkore ka wabici keho we ũkore gĩtĩ kĩmwe mwena ũrĩa kĩngĩ mwena ũyũ warora andũ arĩa mekuo kũringana na ũrĩa ikaire ũkamenya ũkamenya nĩ mĩkora nĩ aicia mĩgũnda nĩ karungu fe nĩ warĩkia kũmenya ene nĩa nĩ ndamona rĩu nĩ ndona CEO nĩ ndona director nĩ ndona chairman na kũrĩ na AD arĩa angĩ mekuo nĩ wega ũkamenya aigana ona rĩrĩa tũraiga mahũre thimũ ĩno rĩ ya 0718004455 rĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩrwo nĩ andũ tofauti makwĩre niĩ njĩtagwo Ng'ania na gũkũ nĩ kwa Golden Dreams nĩ warĩkia kũmenya ũguo ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ twĩ haha tũgĩkwĩra atĩrĩrĩ twĩna project twĩnacio mĩena ĩtiganĩte ta rĩu twĩna project kũrĩa mwena wa Makutano project ĩrĩa tũrahingũrire ica ikuhĩ na project ĩno tũrakwenderia 699,000 na nĩ weria mũndũ gwĩtwo Kamau
turakwendere 699,000 angikoro urenda kugura cash na muguri wa kahora kahora ni 775. Abiurugamire hau ha murehi wa kahora kahora tondu ni uritariria murehi uyu wa kahora kahora ari ni kahora kahora kaigana atia tondu ndina mwiroreri wetagwo Freshia Wambui arenda gukorwo ari muguri wa kuriha kahora kahora ni gukorwo gitariria Freshia Wambui kahora kahora ekuriha na njire hana atia kana ni kuga atia na kenda gitari Kamau ari kuri Lanet aranjira Wambui wa Mwangi very hard working and aggressive nitampatia biashara hivi karibuni. Asante sana. Freshia Wambui arenda kugura ariha kahora kahora. Kahora kahora. Mutare. Kahora kahora ari ni kuga atiriri turenda urihe na installment na installment ya Golden Dreams ikoragwo ni mieri 6 ukariha deposit ya mbere ya 300 kuria mwena wa Makutano ici ingi ukariha na mieri 6 niguo iyo ndio turoiga atiriri ni murihi wa kahora kahora iyo niguo uguo Freshia we urenda gukorwo ukiigithia na Golden Dreams ni ndakorwo ngigutariria ndakwira ni installment payment plan ya mieri 6 turagura mugunda wigana atia turagura mugunda wa 50 by 100 na ni 50 by 100 jihuru TGA mundu gwetwo Kamau ni 50 by 100 jihuru wega na ena taito ejoria tondu dio iri mundu no akanyumba iganire kiaine gia 50 by 100 Kamau mundu angigura kia 50 by 100 that's an eighth of an acre mugunda uyu ugurite no wake nyumba yaku iri urenda gwaka utigie handu ngirima na wake nginya kindu gitagwo quarters tondu mugunda uyu ni munene muno tita migunda eno twendagirio Nairobi ni toy migunda ya Nairobi meingi ndikoragwo emekinyu no migunda ya Golden Dreams ni tumeraga ni 50 by 100 na ni tukoragwo tumetikiritie we urenda guka uthime utigirire ati nima uguo turakwira ni 50 by 100 oka uthime tutikoragwo ndaguoya twanagirira uguo king'ang'a-ini tucoke hahe mundu uyu Kamau urenda kugurana ni rita ria mbere ni twamwirira uhoro wa project na ha niho ndimeraga atiriri tukwiraga ni free site visit tare ukuria Makutano ungikorwo ni urenda guthie muthenya wa umuthi ndwe na beno ya thimu uhure 0718004455 oya na beo uhure uga ni urenda guthie Makutano na turoiga ni Makutano mariku ni Makutano maria maguthie Mwea ndagika 45 kuma Ruiru mundu gwetwo Kamau wanyita barabara eno ya rami ya Nairobi Nyeri highway kuma haria thoko ya Makutano ni ndagika 5 tu ginya haria project ya Success Gardens Makutano ya Golden Dreams iri nende doima bypass gathie ginya Makutano na ndathira na ndagika 45 koguo nyongere ndagika 5 ndagika 5 tu ginya mugunda ukinye mugunda koguo gothira ndagika 50 koguo no nyume Nairobi ginya Makutano na ithaa rimwe na no wake kuu na ukage wira o muthenya Nairobi ni handu hakuhi muno handu hakire na ramire na hatire handu ati urakwa mari ni hega no uthie ugure uguo mundu renda guthi kwigithia kuria Makutano ndakwira woe na beno ya thimu 0718004455 kwena muoyo Makutano oyo Makutano kwe muoyo ni kwena life kama ureke ngwire atiriri kwa Golden Dreams project iria ciothe twendagiria andu ona project iria ciothe twendetie kwa ihinda riri na no nyandirire haha na ndute wira muiganu project icio ciothe gutire project itakitwo gutire project itari na andu maraikara niki project ici ciothe they are very commercial they are very prime ni kundu kwina andu na ni kundu kwina muoyo oguo ri tukoragwo twi customer cia mbere na ngikorwo mundu gwitwo Kamau nie ingithie nyone haria turagura mugunda hatirangenia ri niki gigutuma ngutware hagukeni oguo project citu ciothe mundu wandaigithia na Golden Dreams ona no akorwo akiruta wira haha augie ati nie ni thiete kuo na ngona project iria maratwenderia ni very prime na nikio twi haha muthenya wa umuthi mundu gwitwo Kamau ona kurite o kurite tukamera ati ni turamatwara site
visit ni tondu ni turamenya niki turendia Niguo. ni turamenya turamenderia project ungithie ugure muthenya wa umuthi kundu gutararaha kundu kwina drainage system njega kundu kwina muoyo kundu kuraikarwo nigetha ukamenya atiriri haria ndiragura niha na nikuo guku kundu gugwitwo makutano aria moyi makutano wega ni maramenya ni haturariririo horo waho uguo wewe hau urenda kuigithia kure mwena wa makutano iyo no project imwe ya project iria nyingi twinacio Murita Golden Dreams Land and Properties Limited cash girimagana matandatu mamerogo kenda na kenda exactly kiaya 50 by 100 kahora girimagana mugwanja ma 95 niguo ni tuthomithio yuradia kugura indo ri tuthie na mbere mundu gwitwo Kamau ni wathie site visit na ndimeraga atiriri riria wathie site visit wakinya kuria mugunda-ini ri ta interact na neighbors ni mego gutariria wega makwiri atiriri mugunda uyu ni mane wa Golden Dreams makoretwo ihinda rigana atia no wega ukamenya onawe hari urathi kugura ri menya andu aria urathie gukora andu acio urathi gukora ri ukuhota guikarania atia nao uguo ri ingira kuria warie na neighbors waima mugunda kindu kiria kingi kia bata muno mundu gwitwo Kamau tetia kindu gitagwo title deed ni ndoiga haha kambuni ya Golden Dreams twendagia migunda ina title deed migunda itu yothe iria twendagia ina title deed na no wega nigetha ku verify etia title deed iyo nigetha umenye kana ni au ni ya Golden Dreams thank you koguo yandikitwo ritwa ria kambuni yandikitwo ritwa ria kambuni ti mundu okay. ni tondu tuguraga migunda ina title deed tugiuka hakwanirira kwira andu Kamau ati turamwenderia mugunda wina title na within 3 months ni ugukorwo na title yaku ni tukoragwo tukimenya uria turoiga tondu gutire hindi tungikigura mugunda utari title tucoke tuge ha turakwenderia mugunda ati mieri 3 ni ugukorwo na title yaku uguo no wega wathie site visit etia kindu gitagwo ki title deed undu uria ungi Kamau ni njikaraga ngiraga andu na ngamatara ngamera riria urariha mugunda ta witheme muno kunengera Wambui mbeca ciaku riha bengi kwa Golden Dreams tutietekeritie mundu kuoya cash ona data CEO kana director kana chairman gutire mundu twetekeretie kuoya mbeca ciake cash tukwiraga thie bengi urihe mbeca ciaku uturehere rithiti niki Kamau twira Wambui Kamau ni ukuhurerwo thimu ni mundu akwire atiriri ndina mugunda ndirakwenderia akwire mucemanie haria Karumaindo mukawa we woka na mbeca nake ni akwira ena mugunda handu no riu thina uria munene ni riri Kamau mwacemania haria mukawa ri mugunda ucio nduonete na mbeca ni weka atia ni wa munengera indo ciaku ikurirwo hau ugacoka haha uke kurira no turirie na no wega ukamenya atiriri ndwagirwo ni gukorwo ukinengera mundu mbeca ciaku utonete kiria uragura uguo kwa Golden Dreams tukwiraga no wega ukariha mbeca ciaku bengi tiga gwitikira ati uhurirwo thimu ni mundu akwire mucemanie mukawa-ini kana mucemanie handu rungu wa kamuti ndiciitaga briefcase offices ni tondu mutia gicemanie na mundu wendo agiukana woka kugura mugunda ni wa murehera mbeca mugunda ucio ni wamenya hari uri ndunamenya hari uri uguo no wega ukamenya atiriri ona wagura ki waneana mbeca utonete niki uragura kweli thank you na niho haria twiga atiriri ugathie kindu gitagwo ki site visit ukamenya niki uragura kindu kiria kingi hindi ria ciothe wagura mugunda itikira kunengerwo kindu gitagwo agreement ya kuonania this is a willing buyer and a willing seller Kamau ni ndakwenderia mugunda ni wetikira kugura ni twaiguanira ni wariha mugunda ucio ni wa saina na ni ndagusainira we ni wathie na agreement yaku na hau niho turagira muno tondu andu aingi manengagirwo kindu gitagwo certificate kana kindu gitagwo ballot anga cucu itu ni umane yao kindu gitagwo ballot to kuhenio ma marika woguo mugeka 1 2 3 mata cucu itu kuhenio muno ahuruke ohoro riu ri ugetekira kuneo kindu gitagwo agreement kuonania atiriri ni ndetekira kugura mugunda na kambuni ya Golden Dreams na no wega ndemere agreement ya Golden Dreams it is a legal document na agreement ya Golden Dream etwekaga null and void twakunengereria kindu gitagwo title deed uguo hindi ri umenyitetie uguo ukamenya ati ino ni bridge ndinayo
ya gweterera nengererio kindu gitagwo ki title deed kwa Golden Dreams. Ogwo we hau ni rita riaku ria mbere ni urenda kugura mugunda. Taririkana atiriri, kugura mugunda ni mutaratara. It is a process. Na kugura mugunda nduguragwo ro ugura tuguraga mugate nduka-ini. Ogwo itikira kumenya maundu maya ndakorwo ngigutariria muthenya wa umuthi. Menya kambuni ire uragura nayo, menya andu aria uragura nao, nigetha utigirire ati ndunate mbeca ciaku. Undu uria ungi tamenya kuria mena project ciao. Itikagira ukerutira guthie kindu gitagwo site visit. Mundu gwitwo Kamau reke mundu ndagokire oro uguo ugi ate no igwa handu harandirirwo mugunda na nduramenya kiria ndauga ni wega ukamenya kiria uragura na haria uragura hahana atia mundu gwitwo Kamau no getia title deed. Thank you. Na nitwerwo makutano kwina indo 50 by 100 tucokere na utuhe namba ya thimu nigetha tuthie Malindi. Twigatiriri kuria mwena wa makutano twina project jeru muno turamita Success Gardens Makutano. Dagika 45 kuma Roiro na dagika 5 tu kuma haria junction ya makutano maguthie Mwea. Project ino cash prize ni 699. Neno actually ne back to school offer iria turakuhe kwa ihinda riri na angikorwo we urenda kuriha kahora kahora ni 775 all inclusive of the title deed. Na no wega ndimwire na ndimucokerere o ringi migunda yothe ya Golden Dreams tukwendagiria migunda ina title deed. Turakwenderia migunda turamenya ni migunda very legit, migunda turamenya hari eri no ugure muthenya wa umuthi wake o kindu giothe ungienda gwaka. Urenda gwaka mucii waku wa guikara, urenda gwaka nyumba ya biashara, urenda gwaka nyumba cia gukomborithia. Project ino ya Success Gardens kuria makutano we uragia a commercial project haria ungihota kugura ukato kwenderie project ino na ndakwira ati ni 699,000 cash prize, 775 installment. Namba ya thimu 0718 00 4455 0718 00 4455. Oya nambeo utuhurire kwa ihinda riri ni ugukorwo gitaririo makiria. Good, thank you muno wa boy wa Mogi CEO. Ndegwa damis guthie Malindi. Malindi mundu athiaga atia? Malindi kwe njira nyingi muno cia guthie Malindi. Wa mbere andu aingi kama umuiga Malindi ni kuraihu. Ndi andu moiga Malindi ni kuraihu niki Malindi ni hakuhe muno na nie njugaga atiriri angikorwo hena means of transport, hena accessibility, ndukanoige handu ni haraihu. Malindi no uthie na bathi, Malindi no uthie na ndege, na Malindi no uthie na SGR kuma Mombasa wambate Malindi na bathi. Reke nyongerere ndimere atiriri gutire kuraihu kwindo. Gutire kuraihu kwindo. Amu gukue kongegio kiari kuraihu kwindo ri ubatie gukuheha. Gutire kuraihu kwindo Kuria mwena wa Malindi twina project tureta Precious Gardens Malindi dagika 25 na project hiyo mundu gwitwo Kamau ni area turona haria screen ini aria ni customer ino ni Airbnb ya Golden Dreams ni twendaga gutumberia customer shitu riria twa matwara Malindi tondu andu aingi ni makiuga ni no nyende guthie Malindi holiday uguo gahuruke twatwara customer shitu ri ni twenda gukimatwara mukawa wa goro atia twenda gutwara customer handu makuigua ni mucii waigua tukiuga ni your home, your comfort. Ndugutuma andu maregere ku no wego na marega tondu mundu ucio ri ni arona value ya mbeca ciake. Uguo niguo twikagirira muno makiria ni customer mathiete kuria site visit kuria mwena wa Malindi toima Airbnb maigira haria, they freshen up, they take their breakfast, magethamba makaigua wega, tukaingira bathi tukamatwara mugunda wa Precious Gardens niguo uyu mundu gwitwo Kamau. No ngirora mugunda ucio ri mundu gwitwo Kamau ri ni urona kundu kuu ni kurite ungicuthiriria wega ni rona ni kurite no ti kwarahu na nikio twe haha tukianirira muthenya wa umuthi iyo ni go down twakite thiini wa project iyo ya Precious Gardens. Ni kundu ungigura mugunda muthenya wa umuthi wake mucii waku wa guikara, nyumba cia gukomborithia, mukawa, Airbnb na indo icio ciothe tondu Malindi ni kiuikaine. Na muthenya wa umuthi mundu gwitwo Kamau twina special offer ya ndora tugakorwo tugitwara kuria mwena wa Malindi muthenya wa Saturday na twina some good news. Tukoretwo tugithie na bathi mundu gwitwo Kamau
no nĩ tondũ ũrĩa kũhana na nĩ twendete customer citũ na tũtirenda ihũrwo nĩ heho tugakorwo tukimombukia na ndege kuma Nairobi nginya Malindi angikorwo wanetha opportunity ya kumbuka na ndege ukaga wina kamweke kau kwa Golden Dreams tamba woe na beno ya thimu 0718004455 niki kingituma uthio kaigithie Malindi mundu gwitwo kamari tabetwira tiriri ni satwire ku ni Saturday riku ni Saturday ya 11th ya 11th niro tugakorwo tugithie kuria Malindi turare tuthie weekend ino no turona gutikuhoteka uguo turaiga weekend iri ngi tondu ndaingi maraugire ka weekend gaka mena maundu maingi uguo weekend iri ngi nirio tugakorwo tugithi kuria Malindi 11th on Saturday na tukoima kiroko 7:15 tukinye thaa 2:20 kuria Malindi niguo uguo mundu renda gugathi Malindi 0718004455 niki gigutuma uthio kaigithie Malindi twire wa boy wa mbere ri kundu gwitwo Malindi migunda ya kuo ni very affordable na tukiuga horo wa affordable migunda ria twenda kwa ihinda riri 50 by 100 turenderia mwiroreri 130,000 cash prize neo ne broti ya 50 by 100 na mundu renda kugura na installment ne ngiri igana ria 50 we urenda guthi kuria mwena wa Malindi kugura 50 by 100 130,000 cash prize 150,000 installment twena kuota anika 100 by 100 we urenda 100 by 100 ne ngiri magana meri ukigura cash na ngiri magana meri ma 50 installment Kamau mugondo cio ti affordable very affordable andu ara moigaga atiriri nie ndi murimi munini ni njethaga buroti ya raithi na ndionaga icio buroti cia raithi kwa Golden Dreams 130 ono ngire ha deposit ya mbere tondu tukiuga ni 50% ni 75,000 ni 65,000 actually wona wariha angekorenda kuriha cash na 75,000 akorenda kuriha na installment ngiri 75 o mweri ndukihe ngiri 10 ugie kundu taguku wigire kundu taguku Malindi mugunda mwega no ukiugia ati ndukigira broti yokogia tukiuga horo wa affordability ri uguo niguo turaiga atiriri broti cia Malindi they are very affordable undu uri ongi twire migunda no ri tari mugunda wa Golden Dreams uyu Precious Gardens ri ni urona ni mugunda munoru muno theini ingigura mugunda Malindi ri ingika atia naguo no nime matunda no urime matunda kindu ta melon urime pineapples no urime kindu gitagwo dengu no urime kindu gitagwo castor seed no urime kindu gitagwo bebe ni tondu kuria mwena wa Malindi kwina opportunity iyo ya kurima no ndu wa mwanya mundu gwitwo Kamau ndirarikirie kumenya na Malindi ndiraiguire thirikari ya Kilifi nira mahembe gucia castor seed for free magoka magakurimira magakuhandira na ndie cina mbeca njega muno castor seed nere kuyo nego megugu bariki ni bariki maraheo tuhu na thoko yakuo ni njega muno na makaheo nginya kuria mangiendia ni kukungi ungiona maundu ta macio ni kuonania ona thirikari ya Kilifi ni ikireire muno uhoro wigie ki urimi na gutigirira andu are mekuria mwena wa Malindi ni marateithika na njira imwe kana njira ingi undu uri ongi kuria Malindi ri ni turonire investor maraumire nja wa bururi makiria ma magana mana maraya sevire mbeca ciao marona kundu kuria tungiuka kuhingura city nene fiu ni kuria mwena wa Malindi maracagurire Malindi niki we hauta investor maya nimo maundu maria waginu gukorwo giciria niki kiratumire mararorire marona no Malindi tondu kwina opportunity nyingi muno cia kindu gitagwo biashara Malindi niyo eri andu aria anini muno kana population yakuo ni nini muno no theini wa Malindi kwi maundu maingi muno ungika kwina opportunity nyingi muno cia biashara uguo we hau wiriragiria gukorwo ugika biashara yothe waigua handu harendio mugunda wa raithi waigua handu population yake ni nini tatengera handu hau uhingure biashara yo wiriragiria nigetha ukorwo uri umwe wale maukoro maki benefit tariu city ino irakwo ungekorwo we among the people aria magakorwo maki benefit na city ino yoka ni tondu ni wathie wahingura biashara yaku wajaniririe nao undu uri ongi turioro hau mundu gwitwo Kamau thirikari ni yambiriirie mutaratara wa kindu gitagwo Lapset corridor na niyo means of transport area nene muno kuma kuria mwena wa Lamu na gukorwo agithie nginya ku Ethiopia Sudan na kuria kungi niki giatumire mathie mwena ucio
na no kuo turacokire turona marathire maragura mugunda wa kuhanda mbembe marathire kugura niki Malindi wina mind ya investor maya nimo maundu maria waginu gukorwo giciria angikorwo thirikari irathi ikagura mugunda kuria mwena wa Malindi ihande mbembe niki gigutuma we wage gutengera ku ugure mugunda utocio uhande mbembe ciaku ukorwo ukiguneka uria thirikari ikigunika yaugire irenda gukinyihia thogora wa mutu guku bururi-ini ona ndu gitengere ukihande mbembe ku ni wone mbeca ikurihire mugunda na ikugurire ungi na ungi kawatheka nema mundu gwitoka kugoroge noge kwa Golden Dreams kwa Golden Dreams na nikio tukaga handu ta haha tukamera atiriri riria waigwa handu hena opportunity ya kuinvest tengerania naho tuturite tuwe andu aria itonga Kamau no mangigura migunda na akenya tutire twaninwo ni notion kau na nikio Golden Dreams yukana migunda very affordable nigetha nginya mama mboga uria we hario sevaga 500 kaderia ya nduthi iharia sevaga 500 o muthenya igakorwo ina kamweke gagwika atia kuona na gakuda by the ona he andu ndaigwa waiga horo wa 10,000 kwa mweri gwikaga ithabu ngona 10,000 kwa mweri ri eta ciringi 300 o muthenya yes ni 300 o muthenya ona ngigikagia 300 tondu kuria kwa Golden Dreams ni tukire mutaratara wa kulipa na pole pole ri nita saving plan tukwiraga gaikia magana macio matatu gugikinya mwisho wa mweri ni amenya wikitie mbeca cigana uguo tukiuga tukinyie mieri 5 ri wina mugunda waku wa Golden Dreams tugaguteithiriria wewe hau ringi rona ni urahinyiririka gukorwo kirehe ngiri ciaku hamwe ni he mundu ona gatari ni nyingi muno acirehe uguo na henda maundu mangi arenda gwika uguo wewe hau ri tiga guikara na mbeca ciaku muhuko tiga guikara na mbeca ciaku bengi na nie njugaga atiriri Kamau ti bengi huraga ni tondu hindira toiga mbeca citu bengi ri mundu gwitwo Kamau ri tondu gutikie mundu tari account ya bengi ri mbeca ciaku waciga bengi urateithika naki ni waciga hau riria ugathie kuruta waigire cie 200 ndukaruta 200 ukaruta ire nini ni undu wa charges no korwo ni waire mbeca ici 200 ri uke kuria Precious Gardens Malindi tukwenderie mugunda wa 200 ri ni ungirakorwo ugitara ati ni urathondeka kindu gitagwo faida ni tondu mugunda gutire hindi uteaga value tugaga mugunda wongagirira value na no njirengi ya go save mbeca ciaku neguo in the safest place undu uria ngikira kingituma tuthie tukaigithie Malindi tukirikia ni kundu very safe uguo wewe hau ugaga ati Malindi guthie kuigithia ni kundu itoe kuhana atia nguhe assurance muthenya wa muthi it is the safest place ungithie kuigithia na weather ya kundu kuria gugwitwo Malindi ni very affordable njugiri atiriri Kamau muthenya wa muthi ri andu aria magakorwo magithi kuria mwena wa Malindi muthenya wa Saturday na tugathi Saturday area ki abawae na beno ya thimu 0718004455 nigetha ngwire atiriri niki gigatuma tuthie nawe Malindi ndakwira tugakorwo tugithie na ndege no turariha 50,000 deposit tukoretwo tugitwara andu na bathi no ni undu wa security yaku na gutuma gukorwo uria gukiri na mbura utuko na wetheo tutirenda hurwo ni heho turenda tugakuhe a new experience tugotware kuria Malindi na ndege uguo turariha 50,000 ire deposit na no wega ndemere ngirici 50 ni mbeca ciaku cia mugunda ti mbeca citu cia muhuko ni ciaku cia mugunda ni ta deposit wekira uthie ground ucagure mugunda waku ino ni back to school offer turakuhe na njugire ni 130,000 50 by 100 na 150,000 installment ngiri magana mere cash 100 by 100 na 250,000 woreda kugura kahora kahora uguo ri namba ya thimu 0718004455 ubuke gite giaku kia ndege tugathie nawe kuria mwena wa Malindi na muthenya wa muthi mundu ugukorwo akibook the first people aria makubook muthenya wa muthi we have a voucher for you ugicokia ciana thukuru uguo ri ugwika kaundu raithi muno we namba ya thimu 0718004455
tubuke ndege tuthie kuria mwena wa Malindi tukaigithie. Ndakwira Malindi ni kundu kwega gwa kuigithia, ni kundu guthaka, ni kundu kwina miaramano, ni kundu kwina opportunities nyingi muno. Ndugaikare hauge ni kuraihu. Reke tugathie Malindi tariki 11 mundu ugwituka mau. Thank you muno Wabui wa Mwangi, CEO wa Golden Dreams Lands and Properties Limited. Wacokogethie mudi Fred Kahura muno makeria na mukorona mahinda mega. Ni rugendo rwega mukoretwo naruo rwa miaka ina kumaria mwambiriirie muno kwa ndagika ĩmwe ndukiuge uhoro tu ndagika ĩmwe tuge uhoro. Thengi muno mundu gwitoka mau jokerie mwiroreri wa Inoro TV gatho na muigithia wa Golden Dreams na ngwire atiriri kindu giaku ni kia bata gukira kindu kiene. We angikorwo kwanyu waciarirwo we mutheni ucio ndwari thina waku ni ugakua we mutheni ni tondu wari na kamweke ga kugarurira muturire waku na muthenya wo muthe you have an opportunity na nikio turakwira uke kwa Golden Dreams tuguteithiririe tukuonithie njira makinya maria wagi ni gukorwo ugikinyukia niguo ukorwo ukigira na handu uriugaga ni haku. 0718004455 wafici ni Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort, and title deed is our DNA. Asante. Thegio muno Wabui wa Mwangi, CEO Golden Dreams Lands and Properties Limited. Ugodakwira geithia muthuri ugwitwo Kahura muno odumwe na chairman. Njoroge wa githioka muna ndagitari mutuonie uhoro wigie kuhihinya ciaga cia mwiri. Ni njitao kama wa Kang'ethe na titagoko kumago. This is my son, with whom I am well pleased. Peace be with you. This is a story about Jesus and a few individuals who were close to him. Your name is on the list of Jesus' followers. This holiday we get to learn about Joseph, Judas, Mary Magdalene and Thomas. Oh, my Lord, please forgive me. Enjoy these inspiring stories close to Jesus, exclusively on Viusasa. He has risen. Ni urenda kuhita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited